mugithie kuya polisi ithe wa Ngina nie ndire hau hatiriri tondu na gwitwo muru dietwo muru riu ona acio mathiete kuya mburi nio mari mbere kunjita muru ya Uhuru tabetiga nini hold on mweshimwa tondu no ware hodo serious yes tondu ni gubangwo gwabangirwo thiini wa WhatsApp yeni mburi cia mama Ngina ikaiyo yes onu ndu wabangitwo oh yes na kwari nginya na mitandao wa WhatsApp na ni ndambire gwikio ndire ndandikira hau mitandao-ini admin ari wo ni ndikuhe uhoro admin siasa ikinye acio moigaga nio manyitithanagia rurire nio marenda kunyitithania rurire matwire mambite kwaga guthi kwinyitithania niki na mwene mburi ni mambe mathie mere ene mburi ni sorry tumone makiuga ni sorry na macokie mburi tu hamwe tondu ndungiuga atiri rurire ni runyitane na uria wekire ironda iria wathondekire nduri wathie kuhorohia ironda icio ru warutirwo ni undu wa nie ndarutirwo WhatsApp page na nie njaragia madebe ya WhatsApp page ya Aisha Mburi aya makenduta WhatsApp page ni kuga ogwo murenda gwika kwa wa ithe wa Ngina I am not party to that transaction wenama dinama ando mathondekete group na mucemanio Thika Greens na no nie itathire mucemanio cio wa Thika Greens ateti a kirima wa gubanga ki wa gubanga uria mburi kaiyo na host wa mucemanio cio wa Thika Greens nio ikaine na bia cigecangwo cia guthi kuya mburi nie njaragia ma yani na ona ingitwaro igoti ni njirwo ndugame ndute wira ngaruta wira o ucio na njiri andu mathie gwa Safaricom macarie kana ni kuri WhatsApp group ya thondeketwo na marore no ari admin na ni amari hau na no wanjikirie nja page ni utuko yani atongoria mheshimiwa atongoria agikuyu macamanitie mukawa yes magithondeka group ya WhatsApp gucira kwari nyumba ya mundu kwa mundu guthondekwa group ya WhatsApp na agenda yari kuiya mburi cia mama Ngina yes that is on record okay ndiroi riu andu makinuma ri makijambia ri marajambia tondu hena maundu itendagwo njarie haya mwesh ugo